amekuongezea dhao, imagine. May God bless you. Nyinyi ni watu wa maana sana. Mmetolea kasichana ketu form. Huyu ni mgeni amesema hii ni fair ya kurudi Isli. May God bless you. Alafu ukitaka vizuri muonane na Elias, hata hizi pesa umepewa uweke M-Pesa. Nui wewe mudakira gutunya. No ugoikia bagi. Naye huyu anaitwa Gitau. Gitau amekuongezea 2000. May God bless you. Sasa Elias utafuatana na huyu baada ya ibada, hizi pesa muweke kwa M-Pesa yake. Nigetha tugatunywa. Wewe gutunyanira hithi akira gukuoyo. Kaka noko brother Bishop Kimani amekuongezea dhao. Kaka noko hulio twarete no gakera pesa. Azoko gaikia kabagi no gakuo. Yes karanja. Leta hiyo namba. Debra, asante. Debra amekuongezea 2000. May God bless you. Ini. Sasa sio ni form. Mwalimu uka. Wewe tako mwalimu wa mobile motorbikes. No atwadagiria nduthi ira si haria thutha. Etagwo Teachers Transporters Association. Na kenea kuongerera 2000. May God bless you. Ini. Kaka, rukinya goko ne kunyihire. Sasa enda pale kwa Elias. Sasa wewe ni kasongo sasa. Kwa simu, iko wapi simu? Ati iko wapi simu? Usema na mic. Simu yangu sijabeba leo, iko kwa nyumba, ni ya kulipia. Sikuwa nimelipa jana, ikafungwa jana. Unalipanga pesa ngapi simu? 8 pande. Shilingi 8. Miaka ngapi? Mwaka moja. So uko karibu kumaliza? Si basi uta 8 bob bata unaweza lipa. Sasa si unaweza chukua dhao ulipe miezi nini? Siku ngapi? Ulipe kama mwezi. Ukae bila kukumbuka unafaa kulipa simu. Unalipa 8 shillings per day? Kai. 8 shillings per day. Asoki alihe mwaka. Sio ni utunyana. Kava guthi wa Tomu. Kava gukomba kwa Tomu. Tomu kava huo ni goba gwako. Bas, sasa sisi tumekurusha mbele hapo. Alafu Sunday ukujie viatu uanze kuuza upate kajob. Siwaambia watu wabarikiwe. Mbarikiwe sana, mmenitolea form mpaka mmeniwekea job. May God bless all. Amen. May God bless all. Microphone. Enda sasa kwa Elias. Mkae hapo na yeye mtapangana baada ya ibada. Gatigota. Gatigota kumira. Ni njia unatafuta. Hapo utatokea. Gakinyara kona isisa. Gatigezi makona ino ndigi. Si ni mrembo? Mumpende na mumuombeange. Sawa sawa? Na mumsupportingi hata akileta viatu mumsupport. Si ni ukweli? Thank you so much Karemi. God bless you. Sisi tunakupenda. Amen. Ambia huyo mwingine hata wewe Mungu akutolee fomu. Siku yako itafanya nini? Siku yako itafika katika jina la Yesu. Amen. It is time to go home. May you all have a blessed week. Na Mungu awatolee fomu. Na wiki ijayo sauti yako isikike. Yesu atumane uitwe. Aseme vumilia na usimame unaitwa. Katika jina la Yesu Kristo. Salimia mwenzako mwambie niko ino kareu. Uzoke omuri kana we no ndungi ukwenda nanie. Mwire no digo hari orenda no digo. Mwire no digo hari orenda. Amen. Mwire okikowe na undu no digo. Mwire okikowe na undu no njeke atia. No digo. Amen. Shika mkono wa mtu mwambie nakutakia juma la baraka.
Mwambie ingia katika msimu wa huruma. Mwambie may you go and enter into the season of mercy. In Jesus' name. Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtũkwenda gũgũtĩĩa Ngai wa magegania nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte wega mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩtuonete wega waku na thayũ waku tũikarĩtie na ũgaikaria ngoro citũ. Na rĩu Mwathani kuma rĩrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, nĩtũiguĩte maũndũ maingĩ mũno ma kũguna ngoro citũ na meciria maitũ. Ndagũthaitha Mwathani tondũ nĩ watwĩrĩra kĩmera gĩa gũtũiguĩra tha, ĩtĩkĩra tha icio itũkinyĩre hamwe na ciana citũ na mĩciĩ itũ. Ĩtĩkĩra tha icio Mwathani cithiĩ kũrĩa tũrutaga mawĩra. Ĩtĩkĩra tha icio Ngai wa matu-inĩ cithiĩ kũrĩa tuonagĩra wega. Ngai wa matu-inĩ tũkinyie kĩmera-inĩ gĩa tha. Kinyia mũico ũndũ ũrĩa ũtũthumbũraga na ũgatũma ngoro citũ igurare. Mwathani tũhingũre maitho ta Batimayo, na twarĩkia gũkuona ona gũkũrũmĩrĩra no tũgũkũrũmĩrĩra. Ĩtĩkĩra twĩtwo nĩgetha tũhote kwaũra nguo itũ ya gĩconoko tũmĩige thĩ tũteng'erete Jesu na kũrĩa ũrĩ. Thengio nĩ tondũ nĩ watwarĩria kiugo kĩu gĩgũtuĩka kĩrĩ mbeũ thĩinĩ witũ, na rĩrĩa gĩgakũra na gĩthundũke wega ngoro-inĩ citũ, Ngai witũ nĩ tũgacigũcokeria ngatho. Iguĩra andũ aya othe tha na ũreke tha icio ciaku imaikaragie. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Nyita guoko kwa mũndũ ũcio ũngĩmwĩra nĩ wericũkũ kana no tũrathiĩ. Oiga atĩa? Nĩ mũgũthiĩ nawe watwarwo handũ ũbehave. Tutwarwo ningĩ handũ wanjie gwĩta irio cia 3,000 nawe ndũrĩ wegũrĩra icio. Werwo nĩ 5 nĩ wĩtie kĩrĩa kĩraiganĩra mbeca irĩkũ. Nĩ gakũkũ na tũwaru na gacoda kaheu karanyũrũrũka tũĩ. Ĩtiguo. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the fellowship of the Holy Spirit be with us now. Nyita guoko kwa mũndũ mwene na Gĩkũyũ rĩu naguo wega. Ciana cia Ngai, Ngai witũ aromũiguĩra tha. Ngai ũcio wonire mĩtangĩko ya Batimayo ona kĩnyarirĩko, arocũthĩrĩria nĩgetha one kĩrĩa kĩmũgiaga amũkuhĩrĩrie. Jesu mũrũ wa Daudi aromũkinyĩria tha ciake. Inyuĩ mũkaĩte kũna na mũkamwĩta mũkĩmũbatara nĩgetha mũteithie na mwaũre nguo ya gĩconoko, aroetĩkĩra kũigua gũkaya kwanyu na thikĩrĩrie mathaithana manyu. Arotũma ona mwakirio mũkirio nĩ andũ arĩa matarĩ kĩguni harĩ inyuĩ, no we ndakamũkirie. Jesu ũcio wonaga ruo rwa mũndũ, gĩconoko na kũnyarirĩka, aroarahũka na etĩkĩre kũgerera itũũra rĩrĩa ũnyarirĩkagĩra. Nĩagũkuĩire ũhonio, nĩagũkũhingũra maitho na auge ũmĩrĩrio na ũkĩre ona ningĩ wĩthiĩre. Aroreka ũkĩre wĩna wĩira mwerũ atĩ nĩateithanagia. Jesu ũcio waiguĩrĩire Batimayo tha arogũtonyia kĩmera-inĩ gĩa gũkũiguĩra tha. Arokũruta kĩmera-inĩ kĩu ũnyarirĩkĩire, arokũruta kĩmera-inĩ kĩu wagĩirwo kĩene na acoke agũtũngie mũnyaka. Aroreka moko maku matonywo nĩ tha, kĩrĩa wahutia na moko gĩgatherema. Aroreka kanua gaku kaiyũrwo nĩ ihaka atĩ kĩrĩa wetia na mĩromo yaku gũkaga mũndũ ũngĩ kũima. Ngai ũcio arogũthereria na wega wake ũkũmũrĩkĩre njĩra-inĩ ciaku. Aromũrĩkĩra nginyo ciaku rũcinĩ, aromũrĩkĩra nginyo ciaku mĩaraho na ũgĩcokereria. Ngai ũcio aromũrĩkĩra nginyo ciaku. Arogiria ũneanwo moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Arotũma wĩtũũrĩre muoyo, arotũma wĩonagĩre wega na ũtugi waku hamwe na ciana iria mũciarĩte, hamwe na athuri arĩa mamũhikĩtie na atumia arĩa mũhikĩtie. Ngai ũcio aromũkinyĩria tha ciake. Arorekaga mũtukĩrĩrwo mũgĩtara irathimo, ona mũtukĩrĩrwo mũkĩingĩria magetha marĩa mũgethete. Ona rĩrĩa thĩ ĩgacinwo nĩ riũa, Ngai ũcio akamũhe ime rĩa matu-inĩ na areke kwanyu kwagĩre na gũthakare. Aromũkinyĩria ũtugi wake ũrĩa aheanaga ũguo tũhũ. Aromũmenyerera kumana na ndwari, kumana na gĩkuũ, ona kumana na ũru wothe ũrĩa ũrehagwo nĩ maũndũ marĩa mamũrigicĩirie.
nigetha kirathimo giake kiria gikaraga na mundu na agakena kirathimo kia Ngai Ithe Ngai Murio ona Ngai Roho Mutheru githie giikare na giturania hamwe na inyui riu na ingo ciothe tene ona tene aithaniai ngeithi cia thayo wanjitire no kinjira ngurumirire ona thina rugendo-ini gumenyithagie bara ciakwa ciothe nowe undu